Riboti cia atĩ kũrĩ na athambĩri mangĩteithĩrĩria nyũmba ya atigaire Mariam Kigenda na mwarĩ Amanda Mutheu kũruta endwa ao iria-inĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mũthĩ wa kiumia ciokire arĩ ndeto njega kũrĩ nyũmba ĩno na njĩra ya kũmongera mwĩhoko atĩ nĩmekũrutĩrwo endwa ao nĩguo makamahurũkie na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka. No mwĩhoko ũyũ rĩu nĩ mũringe igũtha inene thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ ona athambĩri aya arĩa nĩ a kuma bũrũri-inĩ wa South Africa mekinyia gũkũ bũrũri-inĩ magetĩkĩrio iria-inĩ kuma kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Colonel Retired Cyrus Oguna yugĩte athambĩri aya magetĩkĩrio marĩkia kũgĩa na ũiguano na mbirarũ cia maĩ-inĩ iria iratongoria mĩhang'o ĩno. Wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini ambao ni watu wamekodishwa na familia kibinafsi, kwa hivyo sio wale hawajaletwa na serikali. Kikosi cha kwanza kitafika leo na cha pili kitafika kesho. Wanapofika wataungana pamoja na kiongozi wa operation hii, watajadiliana, alafu wataanza operation kwa pamoja Jumanne. Oguna ningĩ agĩthiĩ na mbere kũhithũra atĩ kũrĩ na icigĩrĩra 4 ndigaru harĩ icigĩrĩra 14 iria irecirĩrio gũkorwo irĩ na ũhotekeku wa gũkorwo na ngari na mĩĩrĩ ya erĩ aya gũkorwo itarathiĩka nĩ ũndũ wa makũmbĩ manene ma maĩ na iria iretĩkio nĩkuo mĩĩrĩ ĩno ĩkuoneka. Kwa hivyo mchana wote wa leo tutaangazia zile sehemu mbili, lakini mkikumbuka jana nikisema kwamba licha ya kuwa ni sehemu zimebaki 4, lakini kina ni kirefu sana, ambapo wapiga mbizi wanapoingia mle ndani wanaingia kwa hali ya uangalifu mkubwa na hawezi kaa chini pale zaidi ya dakika 6. Ina maana kwamba vile visehemu vitachukua muda mrefu sana kuweza kuvikamilisha zote kwa njia ya kuzikagua. Kwa hivyo kwa leo hata tunapofunga kazi jioni ya leo kwa wao kupiga mbizi watamaliza labda sehemu moja tu. No mĩhang'o ya wenji iria-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩraunjuga maĩ na kũritũhia mĩhang'o ĩno rĩrĩa ĩratiganĩrio ta ũrĩa ũrarĩ mwerekera wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũthenya wa ira nĩguo kũhũthia mĩhang'o ĩno. Oguna akiuga mwerekera ũyũ no ũrarĩrĩrio. No ona kũrĩ ũguo honge iria iratabania mĩhang'o ĩno nĩ cionanĩtie mwĩhoko mũnene wa kuona mĩĩrĩ ĩno no ikauga nĩ ikũbatara ihinda makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩte Kamau wa Mwangi.